Arĩmi a mũcere kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mathiĩte na mbere kũhatĩrĩrĩka kumana na ũgũri wa mũcere kuma nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwaga thoko ya mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa society ya ũgũri wa mũcere ya Mwea Ndege Mũriũki oigĩte marĩ na ndũmĩrĩri ĩgiĩ thirikari kũrehe mũcere kuma mabũrũri ma nanja ũtekũrĩhĩrwo igoti na ũgũkorwo na ũcindani na mũcere wa Mwea. Mũcere ũcio umĩte nanja nĩ atĩ mũcere witũ tũtingĩona gwa kwendia, na wona twaga gwa kwendia nĩ ũgũkora atĩ tũna mĩcere mĩingĩ twĩnayo. Tarĩu rĩrĩa thirikari yetĩkĩrie importation ya tani 250,000 nĩ tũramĩbirwo ũmũthĩ, twĩnayo ũmũthĩ ũyũ atĩ mĩcere ĩkomete ithĩ-inĩ kũrĩa andũ mathiaga kũthĩĩra cia private na nĩ maraga mũndũ wa kwenderia, to wa kwenderia ona wa kũmagũrĩra. Ndege augĩte mũcere ũyũ wakinya bũrũri-inĩ ũrendio na thogora wa raithi na gũtũma mũcere wa Mwea gũkwama thoko-inĩ. Thirikari nĩ ra import mũcere wa basmati kuma Asia ũtarĩ njute. Mũcere ũcio ona wakinya thoko nĩ ũkũthũkia thoko itũ na twage wa kwendia mũcere. Na njuge oma atĩ tũkĩendagia kiro makĩndũ ciringi 90 na tũproduce na kĩndũ 60 shillings, tũngĩtuĩka nĩ tũkwendia ta lower price mũcere ũcio tũngĩendekia. Koguo nĩ kũria thirikari na njĩra nene mũno korwo yetĩkĩra ĩtĩka import mũcere wa basmati tondũ nĩyo economic stake kana nĩ wonjoria wa Mwea. Mweri mũhĩtũku igoti rĩa kĩrũgũya nĩ rĩetĩkĩrire thirikari kũrehe mũcere tani 25,000 kuma nja wa bũrũri, mũrigo ũrĩa arĩmi aya maroiga nĩo makomeirwo nĩguo. Tũrĩa tũtigarĩte tũnini nĩ twambirie gũikũrũkia mbei. Tũra expect kuma ihinda rĩrĩ tũgĩũka gũketha rĩ ũgũkorwo gwĩte mũno na no tũigue kĩega mũno tondũ nĩ tũkũthĩnĩra kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Akorwo nĩ mũcere mekũ import wa basmati mekĩre njuti ĩrĩa gũtua mũcere witũ competitive in the market thĩinĩ wa thoko, atĩ twatwara thoko mũcere witũ no ũragũrwo tondũ ũngĩkĩaga kũgũrwo yes tũna wa kũrĩa no ciana tũtithomithia, nguo tũtiriĩka, gũtirĩ ũndũ tũrĩka ona gũ-service tondũ tũrũ nĩ tũrĩa mũndũ oeta twĩhota gũ-service. Mweri twerekeire arĩmi magũkorwo makĩgetha mũcere wao kĩmera-inĩ gĩkĩ, society ĩno ĩgĩtanywo kwamũkĩra metric tons 100,000. Quantity ĩrĩa tũrakũria nayo nĩ ĩthiĩte yongererekete na njĩra nene mũno. One time kwenda twakũria kĩndũ 500,000 bags no nĩ tũkinyĩtie over 1 million bags, especially kuma rĩrĩa twongereirwo maĩ nĩ thirikari through the Thiba Water Dam nĩ yatũreheire ũndũ ũcio. Na Mwea twĩ blessed na kĩndũ kĩmwe atĩ nĩtũkũragia mũcere wa basmati nĩguo twĩtaga pishori, na mũcere ũcio nĩ ũkoragwo anisego or a real sales thĩinĩ wa Mwea. Rĩu arĩmi nĩ morĩtie thirikari kũmakua tha na kũnyihia gĩkĩro kĩa mũcere ũrĩa ũragũrwo nja wa bũrũri o nginya mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ thito ũgũrwo wothe. Tũgĩikara na mĩcere nyũmba na andũ no marĩa mũcere important no ithuĩ matiratũhe lifeline ya mũthenya wa rũciũ na mũthenya ũcio ũngĩ. Tũgatuĩka tũrĩ athĩni tũrĩ arĩmi nĩ tondũ tũtĩrĩmaga mũcere wa kũrĩa, tũrĩmaga mũcere nginya wa gũthomithia ciana na gwĩka maũndũ ma gwĩkũria. Rĩu tũkũthiĩ na mbere na kũthĩna na ciana cikare mĩciĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango.